ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni rathi na mbere wega na ngikorwo wacemania na page ino rita riaku ria mbere a warm welcome na ndirehoka ni wa subscribe. Turaria ndeto cia mwanake tall dark and kind egwitwa Adisia ni arehe airetu a ruriri na ndimoiretu a ruriri iria cietagwo sleepless nights tondu ndakwira mwiri naguo muthaka na hiki maroria kana ngoro ni roho safi ta mwiri ucio ohana Inooro riria memerekagiria. Murumiriri umwe wa Adisia arauga hihi ni ukuona uria Adisia ari mwanake kirorerwa mundurume kia na nuthu muiru muthaka na murungaru. Adisia mwena-ini wake ni atiketio thaka wake tondu weitaga mwanake tall dark na ni undu waria moragia kana ngoro yake ihana mwiri na uthaka ucio akongerera ringi ria kind koguo weitaga tall dark and kind. Mwanake uyu muthaka take ni mumemerekia wa Inooro TV thiini wa show ya wirekererie na ni arutaga wira mwega wa umemerekia wa tabarire iyo ya entertainment. Tucoke hari icoka ciake tondu mwanake uyu ndakwira ari na icoka ngaru take iria iroragio kuria kwa jimu na simairu mwanake ari nayo na njoke ngwire ni aria meragwo ati augire ndakahika na ni athondeka group ya ruracio etagwo na maheni ekaigwo hadharani. Ndakinyia muthia tucemanie na wa next video. Make sure ni wa subscribe guku ni gwa Gikuyu Community News. Make sure ni wa subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia.